I want to become a superstar. I want to win the $1 million at American Got Talent and represent my country as well. Toigeta nando gotari korengo njigo. Monya gitagwo Jojo wakamoga kunyita ugeni muthenya wa umuthi guko gwa Kuroria TV na ngwiraga niko ka jonjo kama jonjo na muthenya wa umuthi tuna mugeni wa mwanya makiria tugotukiraniria nake tumenye no hihi niki akoragwo agika na hihi niki arabanga gukorwo agika twambe tumunyite ugeni guko gwa Kuroria TV kwero ati gathe ndire na kauru nyitira ici thano ni gatho niki ora ina inogu asa dina ine niko na ndiro na manyumba manene guku ndiro wakinya guku ringi goko tikoneki ya wakiro ate ni ndire na kauru ya hihi tugikuona nende ni cia ukinyaniria na kwi mundu ta kui na hihi no heana marito maku ma ID number kana ma ID marito mako mare me gibande-ini njitagwo Steven Macharia wa Ithaka no riu ritwa rira njuikaine nario muno ri njitagwo wa Mushembe Junior ya wa Mushembe Junior ri niki wikaga wa mbere nene ni ndi muini na the producer wa music ya nitona thini wa YouTube channel ni yaku ati niwe mukenya wa mbere gukinya American Got Talent ya ni mukenya wa mbere ndabirie na East Africa Got Talent kiingira rutha ici ndi American Got Talent na ni mukenya wa mbere gukorwa akiwakilisha American Got Talent tutariria atiriri thabari yaku ya gukorwo igikinya kuu ri ikoretwe hana atia thabari yako ndikoretwo ihuthu tondu challenges ni nyingi wa mbere ni wikara thi ukethugunda ukamba kuyuria atiriri gwika atia nigetha ngorwo ndi kuu warikia kumenya uria ugwikora kuu hau niho process yambagiria na challenges ni nyingi muno ya uri wahotana ona dola nemwe kihitano giki kia American Got Talent ndihotanite no ni ndireregira ni nguhotana the $1 million very soon ya wakamwire ni gukorwo hotanite the $1 million ya wakijikia onako ni igire ingihotana the $1 million ri ona thaici by the way ungienda dola cigana ona ndingikwagira haya hii mafans yaku kana andu aria makoragwo makwirораgira feedback yao ihana atia wigie kiheo giki giaku mashabiki makwa ni manyamukagira wega tho mtandao-ini gutikiagaga mahaters rire kendimete uguo no ni matuteithagia wega muno hĩndĩ tugathi na mbere na gwitia bidii tondu mundu ucio hena undu ego comment ugathi ukarora undu ucio kona undu ucio na ni mauga uga ri ona haria angikorwo ti kunyendera wega ri no next time no nyangare kebisha undu fulani ndigwiciria ndokirire no kiambiriria uhoro uyu wothe wa wini thabari yaku yambiririe thabari yakwa yambirio tene ndi kahika nini hau neho guka witwa heire gita na ngiambia gwibundithia ruginya thaa ici ndi muhuri wa gita ya koguo uhuraga gita na wi muini huraga gita ndi muini ni huraga okay tuge instrument ciothe cia wini ri ni huraga na muno ndi producer maita maingi ndindaga producer ando music kuria studio yakwa itagwo Nakuru House of Music Production ikoragwo Nakuru Town ya hihi niki twirigiriire kuma kuri we kwambiriria riu kuma thaa ici maundu ni maingi maroka na maundu manene waingira hau YouTube-ini channel ri ni ukuona maundu maria thagathagite ona muthi ni gukorwo ngirekereria wira mweru chua very soon no akamwira wira ucio ukite ri hena episode cigana na cia American Got Talent na cio no cigukorwo cigiuka hau ya gwiciria wanacamania na thungu hindi iria uguthia American Got Talent kana East Africa nduri wakorana na hihi na mundu ungitwika rubaru rwaku ndigicamania nake thu inbox yakwa ri maihuire inbox ya majira Mr. hoya na no tondikio githungu ri ndikireply message ciao au no thina ukagira kuri we good wife material no good wife material wa mbere ni uria ni murata waku na ni mundu mukuingirana nake wega ti mundu wathi kumuonia ndirenda kugura nduthi agakuonia atiriri arume aria angi guku maragura makari no yo reciria kugura gatuthi no nginya mukorwo ni muratwarana ki kiongo kimwe wa mwe ndenda kugura nduthi
akwira iyo ni idea njega muno no ungikorwo na mundu utara support uri ureciria ucio tigana nake ungiheo Samido no heo Jose Gatutura ungirenda gwika collab nao ingiheo Jose Gatutura na Samido ingirenda gwika na Samido gitumi kia mbere Samido is my cousin yeah aya na no gene ni twaragia nake na muthenya umwe no tulibanga kaundu koguo family yanyu yothe ni ya wini family itu ri ni ya wini kuma baba itu ni muini andu aingi uguo ni ini nginya twana twitu no ini na hihi Samido muriritaga ate kana kuma hindi ria amenyekire na nginyagia riu ni muhotete gukorwo mukiraniria nake Samido twaragia nake hakuhi o muthenya kuma hindi ona tutari twamenyekana kuina twari onake bado ona atari amenyeko ona toi ni mundu ungirume bururi uthi bururi ungi ungithi guikara bururi uriku ingiro nyume bururi uyu uthi gaikara bururi ungi ingenda guthii America gitumi tondu wa bururi kuhorera maisha kwagira ona guku agiri gukuhoreru aca guku mathira ni maingi muno guku ri ndiroria ni kuingithie ndihithe thina na gutire handu hatari na thina guku thina ni muingi muno kuri bro nyendete guthikiriria ukoragwo ukiina no nyende ruhuti o hani Ngai murathimi Ngai murathimi wirathimagiro rio kwenda na gutiri ungikuria kiuria watu akurathima ungiharurukia gutiri ungikuria kiuria Ngai murathimi ndathimo ringi kwina mundu wina kiheo na hihi ni nariguria agukiambiriria ungimutaharatia kana ciugo ciaku cia kumumiriria ni iriku mundu wothe wina kiheo wa mbere ni ingire hau thiini wa Facebook search wa Mushembe Junior namba yakwa ikumiona hau ahurire thimu twaranirie ni ngumwira uria guteithika mundu angigubatara kana hihi mundu urenda uthii ga perform kuria igongona riake mundu renda thiga perform wa mbere ndina social media ciakwa citagwo wa Mushembe Junior waingira thiini wa Facebook ukora wa Mushembe Junior waingira Instagram ni ukora wa Mushembe Junior YouTube bado ndiokuo na mwiroreri ngakuhoya na gitio muno tunyitirire mbeu njithi na njira njega ya gu subscribe hau na twashinda the $1 million we are coming no tukamagaira no nginya thank you muno mwiroreri wa Kuroria TV muthenya umuthi tugukinyia hau tore wa Keigwa toraniria na mwanake kuma county ya Naikuru na atwira undu wa bata kana undu uria mwagiriru ni gutigirira ati no ahura njiki kiheo giaku na utigirire ati nginyagia riria njata yaku igakiriruka utoria gwiraga ni kuka chonjo kama jonjo ndukarigo no gu subscribe gucia na gu comment nginyagia muthenya ucio ukakwira peace.